ithe kana mundu wa nyumba yao uria ugitinikira gitigia giake riria atari ikuhi etagwo na akaruguma ruri-ini agakiuria atumia muonao akorwo ni kahi kairigithathi kana ka mbere akerwo ni arume na ni thoguo agikorwo ni kairitu akerwo tuoka na nuko akorwo ni kahi ga keri akerwo ni arume na ni muthoniguo akorwo ni kairitu ga itiema akerwo ni aka na ni muthoniguo agakihoya na ciugo akoiga kurwagira Ngai iguatha ngora kuhutia hau tu twambiririe na hau tondu ria tukwaria uhoro wa ritwa ri Gikuyu ri gitieciragia gutua gwita mwana wakwa atia riu ukigia kana mutumia kwa kigia kana thai kana wakwa ri nie ndingithi gwiciria ati mwana wakwa gwitwo atia tondu mundu wothe Gikuyu-ini mwana agiciarwo akoragwo na kindu gitagwo ritwa ria nda na nikio harataririo atiriri kana ka mbere ni thoguo ritwa ria nda ritwa ria nda ritwa kana kahiga gaitiema kana ga keri ni thoguo muthoni kairitu ka mbere ni maitu kairitu ga keri ni maitu muthoni correct kairitu ga gatano ri ni mwaro wa maitu ria mukuru kana cucu kairitu kau kangĩ nako ni mwaro wa nyina na mutumia wakwa kana cuwe nona Gikuyu gitiri horo wa riri mwana wakwa ri no njeri kumwita maitu ndimwita mundu riu nuona uroria ukuaga ritwa na ugakua hinya wa ritwa